Nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki ũrĩa mathukĩirwo nĩ watho wa kũnyabara thirikari, gũthondeka mawatho na kũrũgamĩrĩra Akenya, ambunge maiyũkagia rĩtwa rĩa atĩ kũmaingĩra ofici-inĩ ĩno tondũ wa ũrĩa watho ũkoragwo ũtũgĩrĩtie ofici ciao, ĩndĩ o rĩngĩ matemanĩirio thitango cia gũcambicũra ũtĩĩku ũyũ na njĩra ya kwamũkĩra mahaki, gũthigana wendi wa Akenya arĩa mamathurire ndereti-inĩ ya mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Nĩ tondũ nĩ tweteirwo mbia, nĩ mũrona mbeca irakuo na makonia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tukĩrwo kura yothe ĩrĩa ĩraikia yes nĩ kaheo milioni 2. Ngĩũria milioni 2 ikũrutwo nĩ ũndũ wa kĩ? Ũhoro wa gũthiaga State House gũikara thĩ kwĩrwo ũrĩa tũgwĩka, ũcio nĩ ũhoro tũgũtiga. Na niĩ nĩ ndegire gũthiĩ na ndigathiĩ rĩngĩ gũthiĩ kũbangwo maũndũ ma mbunge kũrĩa State House, tondũ katiba kĩoigĩte atĩrĩrĩ, mbunge ĩ mwanya, judiciary ĩ mwanya, na presidency kana executive ĩ mwanya. Mahaki maya marerĩkana mokire thutha wa mũcemanio ũrĩa watabanĩirio thingira-inĩ wa iregi wa ambunge arĩa mathurĩtwo na ciama cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, ũgĩtongorio nĩ President William Ruto, ona gũtuĩka mũmbunge wa Juja ndaumũkanĩtie kana marutirwo nĩ thirikari kana honge cia kuma nja wa bũrũri iria ciratindĩkĩrĩria magoti mamwe marĩa me mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna. Kiumia kĩhĩtũku, mendekithia maya maikĩirio kura nĩguo mahĩtũke ithomo rĩa kerĩ nĩ ambunge 205. Ũguo nĩ kuga atĩ kwahotekeka mũruti wa mahaki maya arutire kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 410 angĩkorwo ambunge othe mamũkagĩra mbeca ciganaine. No kumana na ndũmĩrĩri cia grupu ya WhatsApp ya ambunge ĩrĩa tuonetio nĩ mũmbunge ũmwe, kwahotekeka he arĩa makungirio wara na handũ ha kũheo ciringi milioni 2 maheirwo nginya 100,000 na maramenyire mũthako ũrĩa mathakĩirwo. Koimbũri aumũkania ithabu rĩa mũbango wa mahaki maya. Ndũmĩrĩri-inĩ ici cia grupu ya WhatsApp, arĩa mamũkĩrire mbeca nini makoretwo magĩthingĩrĩria maihũrĩrio kĩrĩa macehũrĩirwo. Nĩ mahĩtia mũno kũigua ũguo, tũraigua atĩ ambunge nĩ maraheo mbeca atĩ nĩgetha mahĩtũkie finance bill, na nĩ ithuĩ twamathurire, nĩ ithuĩ twamatũmire mbunge, nĩ ithuĩ tũkĩrire tene. Angĩkorwo ndeto icio nĩ ciama nĩ cigũkorwo na mũthingi mwega wa ndeto icio nĩ tũrakaria mũno twita Akenya, tondũ kũu nĩ ta kwendia bũrũri. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ambunge maratemanĩrio thitango cia kũngania mahaki gũthigana Akenya arĩa mamathurĩte. Na hau kabere manerwo nĩ mamũkagĩra mahaki cioro-inĩ cia mbunge ma mbeca cia igoto ũkĩringithania na mĩcara ĩrĩa mamũkagĩra. Cioro iria ciakuruhanagio na waganu ũyũ mbunge-inĩ nĩ ciahingirwo, no nginyagia ũmũthĩ cikoragwo cikuĩte rũgano rwa gĩconoko gĩkĩ. Make sure that your member of parliament tomorrow comes to defend your rights and does not take orders from a different office elsewhere. You are the bosses, you are the people who elected us, you are the ones who will decide the future of this nation. Na ithuĩ tũuga tũbana andũ makamũthanga na ndia, ithuĩ tũtiana tũmana finance bill ĩthiĩ bĩtũkue, ithuĩ tũngĩrorirwe tũmbunge ĩyo, mũngĩthura yes kana no? Atĩ mũngĩthura yes kana no? Mwera Gacaria kathure yes kana no? Hatarĩ nganja watho mwerũ wa kĩgĩna wahĩtũkio wĩkĩtwo mogarũrũku kana ũtekĩtwo ũkũritũhia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ĩkũritũhĩra andũ aingĩ. Nĩkĩo Akenya marehoka atĩ angĩkorwo umbũri wa Koimbũri nĩ ũndũ wa kwĩtĩkio, ambunge ao nĩ mekũnyihanyihia ũkoroku wao rita rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.